Nindakwire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana. Kimya kingi ni giathira no nguririkanie ati Ngai witu no aturiithitie no atutwarithitie wega wake no tugi wakire hamwe na ithui ni hitite na akaiga ati ndari hindi agatutiga na ndari hindi agatutirika. Uguo no gwacure my brother ati nduri wika, Ngai ari hamwe nawe uri uteithagiria Israeli niguo maandiko matwiraga ati ndacungaga na ndakomaga, ari hamwe nawe na nĩegũgũteithia. Tukoretwo tukiaria uhoro wigie guoya no ria guoya uhotomagia miturire ya ciana cia Ngai ikagiria tuhingie mubango na matanya maria Ngai ari namo megie muturire witu. Uhoro ucio niguo tukoretwo tugithoma na nituonete maundu ngurani megie guoya no ria guoya wikaga. Wiki ino turonaga ati hatire na kindu gitu gia gwitigira. Twambire na kuona uria maandiko ma Ngai maratwira ati ona tukigerera mai-ini kana tugere mwaki-ini gutire hindi tukona uru tondu Ngai akoragwo ari hamwe na ithui. Ngai aratwira atiriri no age gutugiria tuikire mwaki, no age kugiririria mathina, no uria arakwacio ni ati waingira mathina-ini macio ndugakorwo uri wika. Kiria gitugiaga ni meciria makuyuria atiri gukorwo kuhana atia thina ucio woka. Ndaigatwo nyumba ino ri, ndahingirwo nyumba ino ri, relationship ino yakwa yathira ri, maundu megukorwo mahana atia. Guoya ucio niguo ututoragia. No Ngai aratwira atiriri no age kugiririria mutino ucio kana uru ucio kuma kuri kuhanika, no ni aratwira ati waikira thina wa uru ucio na thina wa githina kiu agakorwo ari hamwe nawe. Undu ucio wagirwo ni gutumiriria ati gutirinde tugakorwo turi aika. Ngai witu akoragwo ari hamwe na ithui, niwe tutongoragia, niwe turwagirira na agatuhotanira maundu maria tutunganaga namo thiini wa muturire. Nitwathire na mbere tukiona rugano rwa Shadrach, Meshach na Abednego. Aya ni andu maikirie mwaki-ini ni Nebukadnezaru tondu ni maregire kuhoya muhianano wake. No maandiko maratwira ati riria maikirire mwaki-ini mundu wa kana akionekana mwaki-ini. Ndiũĩ kana Shadrach, Meshach na Abednego ni mamuonire, no aria mari nja ni mamuonire. Maita maingĩ rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ no age kuona mundu wa kana ũrĩa ũrakũnyitĩrĩra, no age kuona guoko kwa Ngai kũrĩa gũragũtongoria, no age kuona guoko kwa Ngai kũrĩa kũrakũgitĩra, no arĩa angĩ nĩ marakuona. Shadrach, Meshach na Abednego matiamenyaga atĩ hena mundu wa kana woka mwaki-inĩ ũcio. No maandiko maratwĩra atĩ rĩrĩa maumire ona manungĩrwo matianungaga ndogo. Na nĩguo turonire atĩ no ũhĩtũkĩre mathĩna na nĩ ũrarigwo long term consequences cia mathĩna nĩ gũkorwo hana atia. No ũngĩkanĩra mundu maundu wahĩtũkĩire matiragwĩtĩkia tondu mararigwo kaĩ ũheanaga ng'ano cia marimũ kana kaĩ ũhenanagia tondu matirona trace ya maundu macio wahĩtũkĩire. Ũguo nĩguo Ngai ekaga, akũhĩtũkagĩria mwaki-inĩ ona andũ mageria kũnungĩra ndogo hatirĩ na ndĩngĩoneka tondu Ngai arĩ hamwe nawe. Amen. Nituonire maandiko maratwira tutige kwaria rũthiomi rwa andũ athĩ, tutige gwĩtigĩra maundu maria andũ metigagĩra. Andũ mathoma news, kwĩna mũthiro, kwĩna monkeypox ĩroka, kwĩna mbara, ũũ nĩ arokĩrĩra ũyũ, kũraganĩrwo ũkarigwo mĩtino, am I the next? Ũgatũra na guoya ũcio. Maandiko maratwira rũthiomi rwitũ rũtige gũkorwo rũhana rwa andũ athĩ. Ngai we wika niwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtigĩra, na we wiki nowe agĩgũkorwo mũtheru gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩguo maandiko maratwĩra. My brother na my sister, he mundu wanjirire ati ingimenya habit ya guturagia mahu mbere ya Ngai ndire ndigaturĩria mathina na moritũ ma muturire. Ingimenya habit ya kuriraga mbere ya Ngai, Ngai ndari hindi akareka ndirire mathina na maundu ma muturire tondu gutiri undu kangora Ngai atakandeithia na guoko gwake gutakanyitirira na kwĩhota. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria ati gutiri hindi ukagera undu korwo wĩ wika, Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe. To ũguo nĩtuonire ati Ngai ndatũhete roho wa guoya ati tuturana guoya. Mwathani nĩ ngũthira, Mwathani nĩ ngũhota, Mwathani gũtariĩ kũhana. Ngai atuhete roho wa ucamba na ũmĩrĩru thĩinĩ wake, wendani ona kwĩgirĩrĩria maũndũ. Nĩguo maandiko maratwĩra rĩrĩa waigua wĩna guoya ũkamenya ũcio ti mũbango wa Ngai. Mũbango wa Ngai nĩ ũgĩa na wĩtĩkio wa kũmenya atĩ in control, gũtirĩ ũndũ ũngĩgũkora, guoko gwake gũtangĩhota gũgũteithia handũ, akoragwo arĩ hamwe nawe. Na ira nĩ tũronire atĩ maita maingĩ ũndũ ũrĩa wetigĩra nĩguo hanekaga.
nä Ayubu oigire atä gwĩtigĩra gwakwa kwahanire tarĩ ũrathi, atĩ ũndũ ũrĩa ndetigĩrire nĩguo wahanĩkire. Rĩrĩa weheana kũrĩ guoya handũ ha wĩtĩkio, ũgatũra wĩtigagĩra Mwathani ndahota kũrwara mũrimũ ũyũ ũrarwarwo, Mwathani ndariana, Mwathani ciana ciakwa reke ngwĩre ũndũ ũcio nĩguo ũhanĩkaga. Ũgatũra wĩtigagĩra nĩ ũndũ wa ciana ciaku, Ngai aka make sure wehera no nĩ ekũmarera tondũ nĩwe mũrori wa ciana ciake. Reke ngwĩre my brother na my sister, tũtikahane tũtiethirime mũtino wa Ayubu. Reke thome maandĩko macio Ayubu 3:45 oiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ndetigagĩra nĩ ũkorete, ũndũ ũrĩa wamakagia mũno nĩguo ũnginyĩire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩtigagĩra mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũmakagia? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga haha ndingĩhota nokera Mwathani ndũgoke haha? Reke ngwĩre tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na guoya, twagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na wĩtĩkio, tondũ maũndũ marĩa twetigĩra maita maingĩ nĩmo mahanĩkaga. Ngai angĩrotũteithia tũtuĩke ciana cia wĩtĩkio, tũtigatuĩke ciana cia guoya. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũũra na guoya. Tũtirĩ ũndũ wa gwĩtigĩra tondũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Gũtirĩ ũndũ ũgatũkora thĩinĩ wa mũtũrĩre ũtangĩhota gũtũteithia na nĩgetha tũtuĩke a kũũhota. Teithia my brother na my sister, maũndũ ma kũguoyohia marĩa marahĩtũkĩra, maũndũ marĩa mararũa namo, reke mamenye tha cia Ngai nĩ makinyĩire, na gũtirĩ ũndũ ũkamakora thĩinĩ wa mũtũrĩre guoko kwa igũrũ gũtagamateithia kũhotana. Nĩ twagũtĩana, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa time yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comment icio ũrandũmĩra, thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno, tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete my brother na my sister, na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Asante. Thengi mũno.